ciarikia kwihanda themwe tariki 11 mweri wa 10 guku ni gwa Kameme TV mohoro ma maturaini reke twambe tumurike mamwe ma maria tukuhariirie muthenya uyu mwega. Mamwe ma maria tukuhariirie mohoro-ini ma maturaini twethina-ini fiu tukarora nako kana twinako. Andũ atatũ kũragwo na njĩra ya kũrathwo na mũcinga mwena wa Laikipia makĩrũmanĩra na mahiũ mao marĩa maraiyĩtwo. Andũ 2,258 nĩo meyandĩkithĩtie ta aikia kura kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku mũgarũ na matanya ma IEBC ma kwandĩkithia andũ milioni 1.5. Na gĩthagathago gũtumũka barabara-inĩ nene ya kuma Namanga gũthiĩ Nairobi thutha wa rori ĩmwe kũgũtha na kũraga mbũri itanyihĩire 15 na kwambũrũra marakara ma arĩithia mwena ũcio. Tugikire na wagaki wa muthoni rĩtwa rĩakwa nĩ Nungari wa Kamau reke tũkũnyite ũgini oro rĩngĩ mohoro-inĩ maitũ. Andũ atatũ nĩ moragĩtwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi itũra-inĩ rĩa Mbogo-inĩ wodi-inĩ ya Gĩthĩga thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Andũ aya matũnganĩte na gĩkuũ kĩao hĩndĩ ĩrĩa marageragia gũkinyĩra mahiũ mao marĩa maraiyĩtwo, ũndũ ũrĩa ũtigĩte ikari na wagagu mũnene rĩu makĩenda thirikari ĩtĩkĩre kuongerera ũgitĩri mwena ũcio. Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ acereire famĩlĩ cia amwe arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũcio na gatũharĩria riboti ĩno ĩgiĩ ũgitĩri kaunti-inĩ ya Laikipia. Tharĩkĩra cia ũici wa mahiũ wadi-inĩ cia Oromorani na Gĩthĩga kaunti-inĩ ya Laikipia itironeka gũkorwo ikĩhoroha ica ikuhĩ ona thengia wa thirikari gũkinyĩrĩria nĩ ĩheanĩte ũgitĩri wa kũigana. Mĩitũ ĩno ĩthamĩire mwena wa Gĩthĩga gũkĩrĩkana nĩ kumana na kũnyiha kwa namba ya mahiũ mwena wa Oromoran na mũtugo wao wa kũiya na kũraga ndũhana gũthira. Mĩciĩ itatũ itũra-inĩ rĩa Mbogo-inĩ rĩu ĩtigĩtwo na kĩrĩro hamwe na maithori maingĩ thutha wa athuri ene kuo kũhũrwo rithathi na gũkua hĩndĩ ĩrĩa marageragia gũkinyĩra mahiũ mao marĩa maraiyĩtwo. Na Jane Kiptunui arĩ ũmwe wa atumia arĩa matigĩtwo marĩ a ndigwa akiuga atigĩirwo mũrigo mũnene wa ũreri wa ciana ciao, kĩrĩro ta kĩrĩa kĩrĩ na arĩa angĩ. Mimi ndio nimeachwa na hiyo watoto na sijui hata nitawalea na nini, na sina namna ingine ya kufanya, sina pusi, sina ng'ombe. Iria nĩ ciana ciatigwo itarĩ atĩa. Mutimia mwene gĩikaro gĩkĩ nĩ mwana mũnini mũno, egwĩka ciana ici atĩa. Thigari iria citũ nĩ thigari 5 tu nĩcio twĩnacio. Thigari 5 rĩ cingĩtũteithia nakĩ? Atumia gũkũ maugĩte ngoro ciao no maithori irarĩra kuona athuri hamwe na ciana ciao no kũninwo maraninwo. Makoni maya marithathi arĩ wĩira wa atĩ gũkũ gũtirĩ na thayũ. Kĩrwo kwĩna operation ĩrekwo Laikipia Nature Conservancy. Nginya ndagĩka ĩno mwĩ haha ng'ombe ciyũire kuo na nĩ twerirwo ng'ombe nĩ ciarutwo. Kaĩ ng'ombe icio cirĩ ciao? Face enough. Andũ aitũ matigũkua rĩngĩ. Twĩroka we belong to Laikipia kana Kenya kana ithuĩ tũrĩ ageni. Atongoria gũkũ matongoretwo nĩ mũmbunge wa gũkũ Patrick Mariro augĩte nĩ matetete o kũigana rĩu makĩendekithia thirikari ĩtĩkĩre gũteithĩrĩria andũ arĩa moragĩirwo endo wao. Operation gũtirĩ operation ĩrekwo. We need action. Wenda jeshi ũke gũkũ na ĩtige gũkorwo igũrũ ĩthiĩ ground kana ĩhũthĩre air force whatever it is ito ici ciehere. Mekora tũkũrora kana gũthama tũgũthama kana gũtũra tũtirĩ na thayũ biũ itũra rĩrĩ ritũ. Rĩu athuri nĩ twaninĩrwo nĩo tegemeo itũ. Na ruo rũrĩa twĩnaruo ihinda rĩrĩ nĩ rũritũ mũno na nĩ ruo tũtigĩtwo, tũtirĩ ng'ombe, tũtirĩ mbũri, tũtirĩ nginya rĩu athuri a ciana citũ tũtigĩtwo ũguo. Aikari aya nĩ mekĩrĩire nganja bĩrĩgĩceni ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gĩthaka-inĩ kĩa Laikipia Nature Conservancy, makiuga ona thengia wa thirikari kuga mahiũ mothe marĩa marĩ gĩthaka-inĩ gĩkĩ meherio, ũndũ ũyũ ndũrĩ wakinyanĩra.
maugite thirikari ibatie kumahe ugitiri wa kuigana makiandikithia mongerero maobitha a borithi mwena ucio kuona mario na ceceni igiri cia borithi niguo kuoneke kana thayo ni ugucoka. Nginya ona githurano turarigwo ni ta kikiu na tutikuma guku no ithe tutigathurana tondu bata witu ni uriku. Kari nero biu Uhuru wa Kenyatta oke atuteithie twithina-ini biu tukarora nako kana twinako. Handu-ini ya Kameme TV kuma Githiga thiini wa kaunti ya Laikipia, nie na nie njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Riboti ya kiha kuma kaunti-ini ya Laikipia tugitigana na icio ni ati kamiti ithurano na miakanio IEBC no ithiete na mbere kwandikithia namba nini ya aikia kura kwa ihinda ria thiku 7 makihota kwandikithia andu 2,200,518 tu handu milioni 1.5 ta uria marari matanya mao. Kaunti ya Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Embu na Laikipia ni kumwe gwa kuria andu matayumiria kwandikithio ta aikia kura. Uhau ugitiri kaunti-ini itiganite ta Laikipia andu kungatheria mihango udumwe na wagi wa ibande gatagati ka mbeu njithi ni imwe cia itumi iria cicungireirie andu kwaga kwiyumiria kwa wingi toria riboti ino iratariria. Kiambĩrĩrio-inĩ kia mweri uyu niguo kamiti ithurano na miakanio IEBC yarugũririe mihango ya kwandikithia aikia kura eru no kiumia kimwe thutha muoroto wa gukinyaniria andu milioni 1.5 aria marari mandikithio guothe bũrũri-inĩ ndũnakinyanĩra. Wingi kundu gutiganite uroneka kungatheria ritana ria kwiyandikithia na gukinyiria riu kamiti no hotete kwandikithia andu 2,200,518 tu guothe bũrũri-inĩ. Kuringana na ndumiriri iria tumirwo nyumba-ini cia mohoro ni kamiti no, kaunti ya Samburu, Elgeyo Marakwet, Wajir, Nandi, West Pokot, Mandera, Baringo, Turukana na Tana River nishitongoretie wiyandikithia-ini ona gutuika namba yao iri othe. Unaweza kuwa na serikali lakini haiaminiki. Sisi tunataka tuwe na serikali na viongozi ambao wataaminika. Na ndio kwa sababu tunasema mchukue kura na mchague viongozi ambao mtaamini. Mkuache mtu hata mmoja nyumbani. Mchukue kura, msimame imara. Gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya, kaunti ya Kiambu no andũ 2,338 meyumĩrĩtie mũgarũ na ũrĩa IEBC ĩratanyĩte kwandĩkithia andũ makĩria ma 300,000. Kaunti ya Murang'a rwĩmbo no ta rũrũ kuona itanya rĩa IEBC rĩrarĩ kwandĩkithia andũ 191,545 ona gũtuĩka andũ 3,259 tu nĩo mareyumĩririe. Kaunti-inĩ ya Nyeri, IEBC ĩrarĩ yandĩkithia andũ 148,995 no andũ 1,915 no tu mandĩkithĩtio. Kaunti-inĩ ya Nyandarua andũ 1,652 nĩo mararĩ mandĩkithio no thikũ 7 thutha andũ 1,495 no tu mareyumĩririe kwandĩkithio. Kaunti-inĩ ya Laikipia kuma no hau kwa ũgitĩri thĩinĩ wa icigo ngũrani andũ 1,668 no tu mandĩkithĩtio. Kaunti-inĩ ya Embu na Kirinyaga andũ 2,102 na 2,376 mũtaratara-inĩ ũcio. Gĩcigo gĩkĩ kia Mount Kenya kĩrĩ na aikia kura matanyihĩire milioni 7 na mũbango wa atongoria ũrarĩ gũtigĩrĩra namba ĩno nĩ yambatĩra nginyagia milioni 10 gwikinyiria gĩthurano-inĩ kia mwaka ũkĩte, ona gũtuĩka kambĩini iria cikwambĩkwo kũhinyĩrĩria mũingĩ wĩyumĩrie nĩcio ikuga kana ithabu rĩrĩ nĩ rĩkũingĩrana. IEBC irauga uhauku wa ũgitĩri icigo-inĩ ngũrani ta Laikipia na Baringo, wagi wa ibande gatagati ka mbeũ njĩthĩ nĩ imwe cia itũmi iria icũngĩrĩirie andũ kwaga kwĩyandĩkithia ta aikia kura. Kamĩtĩ no yongereire kũrĩ na icigo imwe mĩhang'o ya wandĩkithia wa kura ĩtaratwarithio na mbere kuona kũrĩ na macira mahandĩtwo igoti-inĩ megiĩ ithurano
kwa muhiano gicigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu. Tugitigana na riboti oigie wandĩkithia wa ikia kura, muroreri wa Kameme TV nĩ ũgũtwĩtĩkĩria twambe tũikĩrie oro hanini tu. Nĩ tũracokereria na mohoro mangĩ thĩinĩ wa ikereka iritũ rĩa kerĩ, ndũkae kwenyenyia mũtambo. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center, Ruiru, barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ. Wenda kwĩgũrĩra mabati, tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita, wĩcirie Penta Mabati, tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre, tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinyia mabati haku nja. Nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba nĩ mabati, na mabati ni Penta. Farmhold Ventures Limited rĩu nĩ marugũrĩtie Masiga Meadows Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ kilomita 1 tu kuma Rami. 50/100 ĩtĩkia kanorege nĩ 100,000 tu, ũkarĩha 50,000 balance ũkarĩkia na mĩeri 6. No marĩ na discount harĩ arĩa maragũra kashi na shamas. Nĩ kũndũ kũirigĩre kwĩna maĩ, thitima, mathukuru, police station, mathibitarĩ na makanitha. Site visit nĩ every Wednesday na Saturday kwanjia thaa 2 cia rũcinĩ na andũ nĩ maheagwo lunch. Macerere Ruiru Town, Doctors Plaza gorofa ya kerĩ, kũng'ethera Cooperative Bank. Thimũ nĩ 0704554433 kana 0703554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Njĩtagwo Jimmy Shibisha, naguo rwĩmbo rwĩtagwo nĩ kaba kwendwo nĩ Ngai. Naguo ũhoro mwega nĩ atĩ ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune ya thimũ yaku, ũkũhihinya *811*50#. Ati gwĩka atĩa? Ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye *811*50#. Mwangi wa iria awe raisi wa nchi yetu Kenya. Gavana Mwangi wa iria ũrĩa nĩwe mũrũĩrĩri wa gĩtĩ kĩa president na kĩama kĩa usawa kwa wote nĩ aroria andũ othe Kenya handũ ya rũma meyandĩkithie kura, tondũ kura citũ nĩcio matharaita maitũ ma kũhũranĩra usawa bũrũri-inĩ na kĩama kĩa usawa. Oroho nĩ aroria Kenya marũgame na kĩama kĩa usawa kĩrĩa rũri rwakĩo nĩ ng'ombe ya iria. Tuoe kura, tugathura usawa. Kura zetu, usawa wetu. Iwe nchi ya usawa. Usawa nation, Kenya tusonge mbele. Mwangi wa iria. Furahia na Optiven. Umetoa wapi gari mpya? Optiven wametusort. Wigurire ini value added plot kana urihe installment ya plot yaku ya Optiven na wigire kanya ga kuingira thiini wa draw ya Furahia na Optiven promotion. Marĩhi o mothe ma ciringi 10,000 nĩ marakuhe entry point thiini wa promotion ino. Optiven nĩ tũraheana airtime o muthenya, holidays o wiki na no ũhotane ngari o mweri. Grand prize nĩ Mercedes Benz C180. Nĩ kaũndũ kahũthũ, gũra value added plot ya Optiven kana ũrĩhe marĩhi ma installment ciaku. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300 kana ũcerere rũrenda rwitũ nĩruo www.optiven.co.ke.
maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nitwagicokereria mwiroreri wa Kameme TV hida itari kuraihu ni ngoro gikimurika imwe cia ndumiriri ciaku no reke twambe tumurike riboti haha egi uteti. Munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ni ukireire anyiti itemi rogeni rwa wendia wa maguta kimagweta ta kihumo kia menyamariko ya thogora wa maguta wa iguru guku bururi-ini. Kuringana na Ruto, ikundi cia turia nime ni cikoretwo igiathana iguru rigie thogora wa maguta guku, akiuga ati undu uyu ni wikaine nginyagia ni urugamiriri wa ministry iri kuruhanitio. Bataru wa Mwangi na riboti ino makiria. Dereti yegie thogora wa maguta riu ni rurumuritwo weru munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto riu akiorota thirikari ni kurekereria turia nime gwitotora na thogora ino undu uria utigite mu Kenya na mbegega ya thogora wa iguru wa maguta. Aiye na Ruto rete tomato na koka heana. Akiaria hindi ria gucemanitie na Kenya kuma kaunti ya Murang'a gwake mucii mwena wa Karen kaunti ya Nairobi, Ruto ni orotere ministry ya maguta undu mwena ministry ya mahinya ni kwaga kugitira mu Kenya. Guku akiuga ministry ici ikoretwo ikirorera mu Kenya akihatirika mweri thutha wa uria ungi. The corruption cartel at the Ministry of Petroleum should explain to Kenyans why dealers have increased their profits from 9 shillings to 12 shillings. It is not even about the taxes. It is about the corruption in the Ministry of Petroleum that is aiding a few companies to make super profits. Nigeruto ni amenereria nyitite mirohonge-ini ruru akiuga thogora ya maguta ikoretwo ikihingiriria onjoria ingi na njira cia kiriga, uko akiuga riu igwateirwo no onjoria amwe ugo wiathi wa mathogora matiganite ugikunderio. The market must be liberalized. We cannot continue to have a market that is protected for the benefit of a few people making super profits and millions of Kenyans suffering. Kiuria kia nurekereirie mu Kenya na kumutiga mutondo-ini wa mathogora ma iguru hari maguta ikoretwo gitari na anja atongoria na honge cia uramati wa thogora ino makiorota na hatari na kihonia gikinyanirio. Minister Charles Keter uri urakoretwo ari gatagati-ini ka ndereti ino ni umwe wa ministeri makoretwo magithamirio ministry-ini ingi akiherio ministry-ini ya hinya iria irakoretwo anyitiriire kwa ihinda. Kiumia kihituku minister ogiteri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i nieranire kuri ya Kenya kunyihio gwa thogora uyu akiranira ati ndudu ya maminister nireketie gucemania na gukinyaniria undu uyu. You will see when the next review happens that as the result of the many actions that have been taken, you will see some reductions in the cost of fuel as we go forward. I mean, government never makes promises in vain. Kwa ihinda ya Kenya mometio na wetereri kuona kana hi mathogora maya ni magukorwo makinyiha kuona ruhonge rwa uramati wa thogora wa maguta rwa EPRA rukirie kwanirira mathogora maya ihinda-ini ria thikũ igĩrĩ ciũkĩte. Hadi-ini ya Kameme TV retwara ni Bataru. Tugetigana na riboti yo ni ati arutwo othe matanyitwo gacoka thukuru kwambĩrĩria muthenya wa rũciũ thutha wa rutha rwa ihinda ria kiumia kimwe gukinya muthia. Ino ni tamu ya keri iria tanyitwo gatirihwo mweri-ini wa Dithemba mwaka uyu, na ministry ya githomo yugite ni gukorwo ikirekereria kigina kia muigana wa ciringi bilioni 17 kuri mathukuru ni guteithĩrĩria mihang'o gutwarithio na mbere. Wangui wa Muiruri na riboti ino makiria. Mugaru na hau kabere riria arutwo marathiaga rutha rwa ihinda ria hakuhi mweri umwe mahinga thukuru, ihinda-ini riri matire na ihinda. Na muthenya wa rucio niguo arutwo mabatie kwambĩrĩria gucoka mathukuru mathome tamu ya keri thutha wao gukorwo mari mĩciĩ rutha rwa ihinda ria kiumia kimwe. Ihinda-ini riri ikunderu ria rutha rwa arutwo ricũngĩrĩirie mũrigo munene kuri aciari aria marabatara gukorwo meharĩrĩirie kimuhuko ihinda-ini ria kiumia kimwe, undu uria matigite magicaya na njĩra nene. Ndĩrenda gũkorwo cukuru marĩ othe, niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩka tiga o kũhũra kagweto tũteithĩrĩrie na ciana icio. Kũmagwo mũthenya 300
na mbeca iria ndĩandĩkana ngiri 25 cukuru. Muthiaini wa kiumia githiru, Minister wa Githomo Professor George Magoha nĩaugire atĩ thirikari nĩĩreketie kũrekereria ciringi birioni 17.5 cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩa thukuru cia mũthingi na secondary thukuru-inĩ cia thirikari, na ũguo gũtirĩ mũrutwo ũbatiĩ kũingatwo akorwo ndarĩ mbeca. Harĩ mbeca iria thirikari yerekereirie mwaka ũyũ, tamu ya mbere thirikari yarekereirie ciringi birioni 17.4. Tamu ĩno ya kerĩ thirikari nĩĩrekereirie ciringi birioni 17.5, na harĩ ici birioni 15.75 irĩ cia secondary na birioni 2.2 irĩ cia primary. Tamu ĩno ya kerĩ ĩkĩambĩrĩria rũciũ tarĩki 11 mweri ũyũ mwaka ũyũ, mathome ciumia 11 na mahinge tarĩki 23 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. Macoke mathiĩ rũtha tarĩki 24 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ nginyagia tarĩki 2 mweri wa Januari mwaka wa 2022. Nayo tamu ya gatatũ yambĩrĩria kuma tarĩki 3 mweri wa Januari mwaka wa 2022, mathome ciumia 9 na mahinge tarĩki 4 mweri wa 3 mwaka wa 2022. Na kuma hau kĩgeranio gĩa KCPE kĩambĩrĩrie na thutha ũcio gĩa KCSE gĩa kũhinga mwaka wa kĩmathomo wa 2021, kũrĩa kalenda ya mathomo ĩtanyĩtwo gũgacokereria ta hau kabere mwaka wa 2023 kĩambĩrĩria. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Reke tũikare riboti-inĩ oro wĩgiĩ gĩthomo na aciari kuma icagi itiganĩte gũkũ Nairobi nĩ morĩtio gũtigĩra arutwo othe nĩ macokereria thukuru mũthenya wa rũciũ nĩguo mambĩrĩrie tamu yao ya kerĩ. Rĩtana rĩrĩkĩtio kuona aciari aingĩ nĩ magaga gũcokia ciana thukuru nĩ ũndũ wa wagi wa bithi, kũrĩa andũ a wendi mwega morĩtio gũteithĩrĩria aciari taya itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria thirikari gũkinyanĩria kĩoneki gĩa gũtigĩra arutwo othe nĩ mahota kwamũkĩra mathomo. Wanjiru wa Boro na riboti ĩno makĩria. Orĩrĩ arutwo matanyĩtwo gũcokereria mathukuru-inĩ mũthenya wa rũciũ, aciari nĩ morĩtio gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ ciacokereria. Kũringana na gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega kuma Mathare kaunti-inĩ ya Nairobi kĩrĩa gĩtambũrĩkanĩte ta Canada Mathare Education Trust, kiugĩte kũrũmĩrĩra wagi wa mbeca, aciari aingĩ kuma icagi-inĩ nĩ makoretwo makĩaga gũcokia ciana thukuru-inĩ, kũrĩa gĩkundi gĩkĩ ikoretwo gĩgĩteithĩrĩria ciana ta icio. Mwana ũrĩa mũciĩ ũrĩa arahota gũteithio nĩ sponsorship ta organization ĩno itũ, kana ona gũthomithio nĩ mũciari wake, orere gĩthomo na hinya na bata mũno, to gĩthomo nĩkĩo kĩngĩhota kũmũteithia korwo na maica mega harĩa gabere. Ndakena nĩ ũndũ ndĩrithĩtie gũkorwo cukuru ũmũthĩ, ndararĩkia wega nĩ ũndũ gũtirĩ mathĩna ma mbeca, mararĩha fee yothe na makanina mathĩna mothe ma mbeca. Gũkinyanĩria na rĩu ciana makĩria ma 200 nĩ igunĩkĩte na ũteithio wa mathomo, gũkũ arutwo 30 marĩ thukuru-inĩ cia university makiuga nĩ makoretwo mamũkĩrĩte aciari aingĩ arĩa maraikia rĩtana rĩa ũteithio, rĩu makĩũria andũ a wendi mwega gũteithĩrĩria arutwo taya. No nyende kũhoya onjoria arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya mote gũka tũnyitanĩre nĩgetha tũhote gũthomithia ciana citũ, na ũguo nĩguo tũngĩhota kũnina thĩna, ũici na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ. Imetusaidia sana, maana mimi ilichukua mtoto wangu 2020, for now ako form 2, na nashukuru Mungu maana wametoa wazazi kwa shimo yenye hatungetoka. Uteithio wa mathomo kũrĩ ciana cia icagi-inĩ, gĩkundi gĩkĩ kiugĩte nĩ njĩra ĩmwe ya kũhukia ciĩko cia wĩkinaĩ iria ikoragwo igĩtabanio icagi-inĩ ici. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtũrako nĩ Wanjiru wa Boro. Reke rĩu twĩkĩre gaturumo mohoro maitũ ma matũra-inĩ, no ndingĩgĩkĩra gaturumo itakĩmũrĩkĩte imwe cia ndũmĩrĩri ciaku. Reke twambĩrĩrie kũrĩga mwena wa Facebook, harĩ mũndũ ũraikiuga etagwo Njenga Njũgũna aikiuga Laikipia tũtiraikĩmenya nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere, thirikari nĩ ĩgĩke kaũndũ. Nake mũndũ ũgwĩtwo Alice Mama Brayo aikiuga Ngai nĩake thayũ arĩa makĩhutĩtio nĩ ndeto ya Laikipia. Aya, mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Anita Mwasa aikiuga ũyũ nĩ ũndũ mũritũ na ũndũ wa kĩeha, thirikari nĩ kĩingĩrĩre ndeto ya Laikipia.
Mundu gwitwo Pauline Kamade ndumiriri otayo aikiuga uyu ni uhoro wa kiha ngai akiririkane aikari acio makihutitio ni ndeto yo kaunti-ini ya Laikipia. Haya nake hari mundu ungi uragikiuga etagwo Jane Mwangi aikiuga andu acio ni makirorwo na ndeto yo iketherwo kihonia. Reke tumurike ndeto enge mundu gwitwo Joseph Maina aikiuga thirikari ni yambe murike andu acio akaunti ya Laikipia acio maikihutitio ni ndeto yo. Nake mundu ungi gwitwo Anthony Gashoga aikiuga ni wega atongoria othe nginyagia makanitha mathomithia andu wega wa kuoya kura. Ni ngatho ni ndete kana ndumiriri yake ikigie wandikithia wa kura mihang'orera gitwarithio na mbere kundu gutiganite ni kamiti ya IEBC. Mundu gwitwo Kate Derito aikiuga twikire mwe kuma Ngorano Mathira guku ni kaunti-ini ya Nyeri nyina Njambi na mamu agikeithe kia kiri kurego mwena wa Mathira na tugikirikiria mundu gwitwo Shege wa Karanja na wa Ngari kuma mwena wa Kariobangi kune kaunti-ini ya Nairobi. Mundu gwitwo VG Peters tunagitwira kuria ugikire no ndai kuona kuria ugo mwena wa Facebook na kimundu ungi ugwitwo Waiyura Claire aikiuga andu mwena wa Laikipia magikimuriko. Reke twikire gaturumo mohoro maitu ma matura-ini wona cihanda thaa 3 twikire na mohoro mangi maragithie na mbere ikiharirio wono tugucemania oro ringi. Ni ngetwo Nungari wa Kamau na ndigikiuma nyika tumana wa Gaki wa Muthoni thie na mbere na guikara mitambo-ini ya Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Wigurire ini value added plot kana urihe installment ya plot yaku ya Optiven